issues. Agikinyia mbere ya kamiti ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya na ũnyitanĩri wa thirikari nene na iria cia matũra, Mĩnĩsta Mũnene Musalia Mudavadi nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari nene kũingĩrĩra wathani wa kauntĩ ya Nairobi. Chair, I would just like to... Maseneta nĩ mamũrĩkĩte mahoro megemaine na wũiguano ũyũ, makiuga thirikari ĩrenda kuoya tabarĩra ici kĩa hinya kũrĩa maringithanĩtie mũbango ũyũ na ũrĩa warĩ wa NMS mwaka wa 2020. All we are asking as the Senate is, let's do it within the law. Let's not just bypass the law by reading one section of a very small law, if I can call it that, yet this constitution is supreme. You want to give 80 billion but pay these other bills. If you pay the bills, and then maybe we'll have more lighting and things like that. So maugĩte mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire gũtwara tabarĩra imwe thirikari-inĩ nene wahota gũtiga gavana wa Nairobi arĩo gavana rĩtwa tu atarĩ na wĩra. As you rightly say, the city needs a lot of interventions. The county is not able to run alone. So what will be the long-term interventions again? I mean, how will this program continue after the 2 years? We only have 24 months to execute this cooperation. What if the next president comes in and probably wouldn't want such an agreement or would want to enhance it? What are the safeguards? The important aspect is the aspect of the capital city. That is the anchor to this cooperation agreement. Mudavadi ateteire ikinya rĩrĩ kũrĩa kauntĩ kũgunĩka na ciringi bilioni 80 kuma kũrĩ thirikari nene, akiuga mũtaratara ũyũ wa wũiguano nĩ ũrũmĩrĩire gatiba ya bũrũri. Under the Intergovernmental Relations Act, county governments and the national government are already cooperating. Even within the framework of revenue sharing, we are already cooperating. So it is not an alien concept, as it were. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kauntĩ ya Nairobi yongereirwo gĩkũhũthĩka gũtambia maĩ makĩria, ũthondeki wa barabara, mĩtaro ya gũtwara maĩ ma mbura gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. The important aspect is the aspect of the capital city. That is the anchor to this cooperation agreement. Mĩnĩsta mũnene gũkĩrĩ ũguo augĩte nĩ maiguithanĩirie no ũgũkorwo agĩka atĩa gũkinyanĩria wũiguano ũyũ wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.